Nitwageririe kurumirira no utakiri na mbeca ngucira nduri handu ngigithie twageririe kurumirira ona baba wao ni athiete he kundu eritwo ati ni ono Murang'a na akioya haha agithie akioya thigari cia Murang'a magithi makimwatha uria wambwirite kuri ariri eke tuge nitakumuhenia tondu nake noga mbeca kagatia endaga mwana waku ni akuire ni athecirwo agekua na iguru ria mothe nduonire kihoto mwiritu uyu ona danyitirwo ririo gwiciria uhoro ucio uiguaga atia uhoro ucio ni undituhagira muno by the way ona ningeragia piu ka kubiciria ni undituhagira ngoro muno ndamenya mundu ta ucio ari bururi uriku ari guku no wendekire atia ndanyitirwo no wakwa ni ndekire atia ndathikire niguo arutire karatathi riu akimuceka akiona karatathi ona karatathi akiruta namba akihurira akijira kaha ki thibitari Karuri akijuria no muciari wa Rosemary ngimura ni muciari wa Rosemary yuke ha Karuri na tukambe gwika undu uguo nie no kuhinga ndahingire ngithie hwaini kiinuka kidogo thaa ithano ndatonganire na mwanake njoe tu kumwona ndumuoe maretwa ndimuoe anyitìre na chaini ndekirite akigururia ngina wasipo wa guko akihuraga ni acokire akieni rape na akinyuna ngìngo nikio njikirite kinyamu giki kola ndararire hau mathara-ini utuku wothe rucini ndaiguire steps makinya ngiuga ndeithiai ndacokire nyingi ngirigwo ndacokire kwikora thibitari tondu okorwo ti Ngai no kona ndingiriho no ningeragia kuoya hinya ndari murwaru ugiuka kunyona na uria weka ni Kristo weka. So let's help this girl, no matter how long the journey will be, nitugateithiririe to get back on her feet again.